Ndikanwe mũtharaba nĩ rũri rwa gĩkuũ. Aya. Mũtharaba nĩ rũri rwa gĩkuũ na nĩ rũcio mũndũ mwahandĩte mũtharaba thĩinĩ wa mbĩrĩra-inĩ no mũndũ wetagwo Jakubu. Toguo okorwo mũtharaba nĩ wagĩrĩirwo kũhandwo, wagĩrĩirwo kũhandwo kaburi-inĩ. No rĩu andũ mawĩkagĩra kũndũ guo. Ta thikĩrĩria. Kanitha wothe wĩna mũndũ metaga spiritual father ti wa gũtirĩ Ngai. Kanitha wothe ũkoraga andũ mekĩrĩte kara. Mbete ici marekĩra cia guoko kwa ũrĩo. Gũtirĩ Ngai. Kanitha wothe wonaga wĩna mũthĩgi ũrĩa mũnene wĩna kĩongo kĩa nyoka. Ndikanĩrwo na mũthĩgi ũrĩa mũnene wĩna mabishop. Mũthĩgi ũcio ũngĩthiĩ ngũkũ rĩ, ona gwa Freemason gũkoragwo na mũthĩgi ta ũcio. Kwa Masonic gũkoragwo na mũthĩgi ta ũcio. Na thĩinĩ wa ũthamaki wa Dagoni ĩrĩa yarĩ ya tene, athĩnjĩri Ngai a tene mahũthagĩra mũthĩgi ũcio. Magacoka makahũthĩra ngobi ĩrĩa nene, ũngĩkorwo no wĩkĩre ngobi ona tondũ nĩ njega gũkĩra iria mekagĩra. Tondũ ĩyo mekagĩra rĩ, mekagĩra nĩgetha ĩtuĩke hana kĩongo. Ũngĩrora mũthĩnjĩri ũcio hĩndĩ ĩrĩa ekĩrĩte ngobi ĩyo, ahanaga thamaki ĩrĩa nene. Thamaki ĩyo nene yetagwo Dagoni papa. Ĩtagwo papa. Rĩu ahanaga thamaki ĩyo. Thamaki ĩyo nĩ Dagoni. So ĩkoragwo ĩgĩtua atĩ thamaki ena mothamaki merĩ aratunga. Nĩ etĩkĩtie na nĩkĩo wonaga ĩgayũkanagio. Nĩ etĩkĩtie kwĩna Ngai wa ma na kwĩna Ngai ũngĩ aratungate. Aratungatĩra. Toguo hĩndĩ ya ngobi yaingĩra, mũthĩgi ũcio waingĩra, mbete yaingĩra, indo icio ona mũngĩhenia andũ mũmatwarĩte riko. Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri tumugeithie na tumunyite ũgeni na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na mũthenya wa ũmũthĩ toguo ũrakĩona tũkĩte na mũtungatĩri nĩ gũkoretwo na ndereti ĩrathiĩ na mbere ya hihi kanitha-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, angĩ magakiuga kanitha gũtirĩ Ngai, angĩ makauga kanitha nĩ kũrĩ Ngai, angĩ makauga Ngai e ngoro-inĩ, angĩ makauga cikũranĩre. Rĩu tweta mũtungatĩri nĩgetha hihi atwĩre atĩrĩrĩ kanitha nĩ kũrĩ Ngai, na angĩkorwo kanitha nĩ kũrĩ Ngai rĩ, nĩ kanitha ũrĩkũ? Mbere ndaya reke ambe amũgeithie arabu tũthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Nĩ ndakena. Eni. Nĩ kũnyita ũgeni gũkũ. Na marĩtwa makwa nĩ tondũ ũratwĩrorera. Njĩtagwo Apostle Bishop Isaiah wa Banana. Na katha wĩtagwo Ram Church of Christ. Ngahonoka na ngenda Ngai. Thank you very much. Tugire tũgwĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nĩ ũndũ wa ndereti ĩno ĩrathiĩ na mbere. Maũndũ maingĩ mũno nĩ mareyumĩria, ũkona mũndũ nĩ aroka na mawoni make. Ndĩrenda we ũtwĩre ũhoro wa ũhonokio, ũkonoka nĩ kuga atĩa, arabu tũcoke tũthiĩ na mbere, arabu ũtwĩre Ngai onekaga ha. Ũndũ wa mbere rĩ, Castro kũhonoka nĩ kumbũra Jesũ na nĩ kũmenya Jesũ. Wamenya ũgagĩthiĩ ũkabatithio kana ũgaciarwo rĩngĩ. Waciarwo rĩngĩ ndũngiuma kwa Ngai, ũgũikara kwĩ kwa Ngai. Na warĩkia gwĩka ũguo rĩ, nĩ wahonoka. Harĩ andũ nĩ mareyũria makauga atĩrĩrĩ, atĩ kana kanitha nĩ kũrĩ Ngai. Ingĩamba ngwĩre kanitha nĩ kũrĩ Ngai, no ti guothe. Oh, ti kanitha wothe. Ti kanitha wothe wĩ Ngai. No harĩa andũ macemanagia rĩ, nĩ harĩ Ngai tondũ nĩ Ngai werire Musa atĩrĩrĩ, nyamũrĩrai handũ, na mwarĩkia kũnyamũrĩra handũ hau rĩ, na nĩ nĩngũtũrania na andũ. Toguo Ngai nĩ ma andũ maugaga Ngai aikaraga ngoro-inĩ, no ti Ngai ũikaraga ngoro-inĩ, nĩ Roho Mũtheru. Ngai aikaraga igũrũ na harĩ amũrĩirwo nĩ andũ ake nĩgetha macemanagie ho. Ngwĩciria. Ngai erire Musa. Kũu tũthiaga nĩ kũrĩa Musa amũrĩire Ngai kana gũthiĩ. Ngai augire atĩrĩrĩ, tu mũnyamũrĩre, mũnjĩre haha nĩ hakwa. Tondũ Ngai endaga mũmwĩre atĩrĩrĩ, handũ haha nĩ hakwa. Handũ mwamwĩra handũ fulani hake rĩ, na mwamahamũra rĩ, nĩ hatuĩka hake, na handũ hau nĩ hatuĩka handũ hamũre. Haya, tũgũthiĩ o ũguo kahora kahora tũkĩaragia ũhoro wa kanitha. No tũtanaria ũhoro wa kanitha rĩ, nĩ kumĩrĩte maũndũ maingĩ ma kũhonoka, gũbatithio, thiomi. Ndiũĩ kana ũhoro wa thiomi ta rĩngĩ no ũtũhutĩrie ũtwĩre thiomi nacio cithiaga atĩa. Ona itena kũhutĩria ũhoro wa thiomi rĩ, nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kanitha wa mũndũ na kanitha wa Ngai. Kanitha wothe ũiguaga atĩ mũndũ fulani ugaga nĩ spiritual father wa andũ, mũndũ ũcio nĩ kũmoha mohaga. Haya. Mundu wothe ugaga nĩ spiritual father wa andũ nĩ kũmoha mohaga tondũ ũngĩtuĩka spiritual father wa andũ rĩ nake Jesu nũ tondũ katha citũ wa Jesu tondũ katha wa Jesu rĩ Jesu agĩũka gũkorwo nĩwe spiritual father no ithuĩ twĩ ndungata kana twĩ atũmwo kana twĩ anabii no Jesu Kristo nĩ wagũrire kanitha atuĩke spiritual father na nĩkĩo atungatĩri othe nĩ magĩrĩirwo kwĩrwo atĩrĩrĩ mokĩrie gĩtĩ kĩa Mũrungu matige kuhana ciana cia Ngai tondu ũngĩtuĩka spiritual father wakwa rĩ nĩ kũmaanisha atĩ angĩkorwo ũrathiĩ kwa ngoma ũrandwara kwa ngo kwa ngoma tondũ roho wakwa nĩ njĩtĩkĩrĩte ũnyite na nĩkĩo rũcio ĩkorwo rĩmwe nĩ ũnibora Facebook nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ andũ moheirwo hĩndĩ ĩrĩa mathiaga kwamũkĩrwo ũrĩa ũkana kanitha hau noho woheirwo mũtũrĩre waku woheirwo na njĩra ĩrĩkũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakinyire kũu rĩ handũ andũ acio magũtware kũrĩ Jesu rĩ maugire ũyũ nĩ atuĩka mwana wakwa toguo agĩtuĩka spiritual father waku na ũmenye kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩ mũtikanete mũndũ spiritual father gũkũ thĩ toguo okorwo kwĩ mehia manene ti ma kũiya ona ti makũragana no mehia no mehia marĩa manene mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ gũtambũra mũndũ ta spiritual father ũngĩkorwo katha wothe nĩ ũratambũra mũndũ ta spiritual father ti ka Ngai kau aya na nĩguo tũkoragwo na baba yangu wa kiroho kau ti ka Ngai kau nĩ kanyu na mwerekeire icua-inĩ mwerekeire kwa ngoma mũkũrũmanĩra mũthiĩte mwerekeire kwa ngoma ũhoro wa thiomi nacio rĩ thiomi nĩ ithiomago tondũ nĩ thiomaga no thiomi cigĩthiomwo na ciagĩrĩirwo gũkorwo na mũthiomori onokorwo ndikwenda kwaria ũhoro wa mainĩte kana kana nĩ kũrĩ Ngai kana gũtirĩ tondũ ndamacũthĩra ndĩrona ta mũndũ ũyũ nĩ ta mũndũ ũmwe ũratũthakĩra meciria akauga mwena ũyũ akauga mwena ũyũ nĩ kũgayani ciana cia Ngai ngona ta kakara marathaka magathaka na meciria maitũ rĩu akauga nĩ kũrĩ Ngai mũrata akauga gũtirĩ so acio no twae kwaria ũhoro wao mũno ĩ tondũ nakuo kũrĩa mũkoco ũmwe aratũtwara ũcio arauga gũtirĩ Ngai rĩ kũrĩa aratũtwara nĩ orĩte tondũ ũngĩra andũ matigathiĩ kanitha nĩwo ũngiuga kanitha gũtirĩ Ngai rĩ na Ngai ugĩte amũrĩrwo handũ hatuĩka hake nĩ arĩikara gatagatĩ ka andũ ake nĩ tondũ wa handũ hau amũrĩirwo rĩ mũndũ ũcio akĩũra tondũ twambe ũcio arauga gũtirĩ Ngai rĩ nĩ orĩ nĩ orĩte arauga atĩrĩrĩ haya kũringana na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma auge gũtirĩ Ngai rĩ nĩ kuona maũndũ marĩa mekagwo kanitha-inĩ na kwanza ũndũ wa mbere ũrĩa ũrĩa ũratũma tu auge kanitha gũtirĩ Ngai rĩ mũthenya wa thabatũ kũringana nawe rĩ mũthenya wa thabatũ nĩ mũthenya ũrĩkũ tũngĩtũkuga mũthenya wa thabatũ rĩ gũtirĩ mũndũ wĩ mũthenya wa thabatũ na tũngĩtũkuga tũngiuga nĩ Friday na ngũtarĩria ũnyite aya Monday ugaga nĩ mũthenya ũrĩkũ na gĩthweri Monday Jumatatu Tuesday ugaga nĩ mũthenya ũrĩkũ Jumanne Wednesday ugaga nĩ mũthenya Alhamisi twa gatandatũ so gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya tondũ karenda nĩ ciacenjirio mũno na ona gũtirĩ handũ merĩtwo nĩ mũthenya mũna nĩ mĩthenya yaku wataraga ĩgakinya mũgwanja no kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie Kristo tũkorwo nĩcio mũthenya witũ tũthiaga mũthenya wa Sunday tondũ mũthenya wa Sunday nĩguo mũthenya wa mwathani ũrĩa ariũkire agĩtũkũra kuma ũkombo-inĩ na nĩkĩo arutwo macemanagia mũthenya wa mwathani toguo rĩu okĩte na kĩũndũ gĩake na kĩrĩra gĩake no gĩtirĩ na mũthingi tondũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuoya mũthenya mũna haswa warĩ ũrĩkũ wa thabatũ no ithuĩ tũcemanagia ũcio tũkahutio nĩguo tũcemanagia tondũ nĩguo warĩ mũthenya wa mwathani koguo inyuĩ mwatuire mũthenya wa thabatũ nĩ Sunday mũthenya wa mwathani ti wa thabatũ nĩ wa mũthenya wa mwathani ũrĩa ũkaheana muoyo wa tene tene koguo ti mũthenya wa thabatũ tondũ rĩrĩ ndĩrenda tũtwarane kahora Sunday nĩ mũthenya wa mwathani ti wa thabatũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtwĩra atĩrĩrĩ hacwa tatiga na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ no ũhurũke mũthenya o ũrĩa wothe ũkwenda na tũgocaga Ngai o mũthenya o mũthenya ona ũmũthĩ nĩ tũramũgoca tondũ ona tũngĩtũkorwo na karenda rĩ ndakwĩra tũngĩtũkorwo na karenda ũngiuga ithĩramu nĩo me sawa tondũ ĩroneka ta Friday no tondũ mũthenya ũrĩkũ twakorirwo ũgĩcemanio rĩ na Jesu Kristo nĩ mũnene wa mĩthenya yothe rĩ na ũngĩthoma maandĩko-inĩ merĩtwo naguo mũthenya wa mũgwanja ũrĩa materĩtwo nĩ ũrĩkũ tondũ matarire kuma mũthenya ũrĩa maumire Misiri rĩu ngwĩciria nĩ wanyita matarire kuma mũthenya ũrĩa maumire Misiri toguo matiarĩ na mũthenya ũrĩa maugaga nĩguo haswa. Haya rĩu rĩ mũthenya ũyũ wa thabatũ rĩ inyuĩ mũtuĩte nĩ Sunday. Mũthenya wa thabatũ nĩ wa gũthiĩ kanitha kana nĩ wa kũhurũka? Na ndinakwĩra nĩ wa Sunday, ndakwĩra mũthenya wa mwatha. Nĩ wa mwathani. Na mũthenya wa mwathani rĩ twagĩrĩirwo gwĩka mwathani ũrĩa ekaga. Twagĩrĩirwo kuohorithia andũ arĩa ohe. Twagĩrĩirwo kũhe irio arĩa matarĩ irio, ta rĩu ũgĩũka thĩinĩ arĩa matarĩ irio nĩ tũmaheaga mũthenya ũcio. Tũkahoera arĩa arwaru na arĩa mena mabataro tũkamenya mabatara mao. Tondũ nĩ mũthenya wa mwathani wa kuohora na ũkombo. Koguo mũthenya wa thabatũ ti wa kũhurũka, nĩ wa kuohora arĩa mohetwo. Rĩu rĩ haha nĩho ũhoro ũrĩ kũringana na maandĩko ĩ maandĩko watho wa Ngai ũrauga atĩrĩrĩ uheshimu siku ya sabato na uitakase. Mũthenya ũcio mũndũ amũrirwo ahurũkage, erirwo ahurũkage ta ũrĩa Ngai ahurũkire after gwaka thĩ na igũrũ. Mathiaga handũ kĩgomano-inĩ. Mathiaga handũ kĩgomano-inĩ magacemania makahurũka ho. Are you getting? Aya tũcapotere na maandĩko nĩgetha mũndũ akorwo akĩnyita. Aya thĩinĩ wa Musa rĩ onokorwo ndigũthoma maandĩko mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩngoka kũmathoma mũthenya ũngĩ. No mathiaga magacemania ona me werũ-inĩ, makoragwo hema-inĩ, kĩo gwakĩtwo hema ya gĩtũnga tondũ yatũnganago mũthenya ũcio wa thabatũ. Na thabatũ yao ngwĩrire matiamĩtaraga ta ũrĩa andũ mendaga kũmĩtara, mamĩtaraga kuma mũthenya ũrĩa maumire Misiri. Toguo ona yaku no wambĩrĩrie gũtara mũthenya o wothe. Bata nĩ mũthenya wa mũgwanja harĩa ũgũkinye. Toguo mũthenya o wothe rĩ no ũcemanie no ũtue thabatũ. Haya gĩtũmi kĩa Ng'ang'a wa Kabari auge kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai rĩ nĩ maũndũ ta rĩngĩ ndiũĩ kana we nĩ maũndũ oneire kanitha-inĩ kana akĩona ũrĩa ahunjia mekaga. Na one tũkwaragia ũhoro wa thabatũ akauga kũringana na watho wa ũrĩa Musa aheirwo andũ matierirwo mathiage kanitha, merirwo mahurũkage na andũ magĩtua rĩu andũ matuire Sunday, hena andũ a seventh day, hena acio aithĩramu mathiaga Friday, makauga gũtirĩ ũhoro wa gũtũngana andũ marĩ mahurũke. Hihi nĩ ũhurũkaga? Apart from that akauga maathani 10 rĩ matirũmagĩrĩrwo, andũ matirũmagĩrĩra nginya ahunjia arĩa mahunjagia o enyewe matirũmagĩrĩra, nĩ kũhĩtithia mahĩtithagia andũ. Hihi ũndũ ũcio we ũrawona atĩa ũhoro wa nĩtũmarũmagĩrĩra? No ndirenda kũingĩra ũhoro wake mũno tondũ kĩrĩra kĩrĩa araheana rĩ nĩ ta kĩrĩa kĩarĩ na kenda kenda kana mũngĩkĩ no kũgĩcenjetie hanini. Aca arathoma maandĩko tiga nyambe gũtarĩria. Ona ithuĩ twathomagĩra andũ maandĩko, ona tũkiuga ritho riume ritho rĩ twathomagĩrwo o maandĩko. No rĩu we mwenyewe rĩ ũguo arera andũ rĩ ciana cia kĩroho no acitahe. No mũndũ ũrĩa ũmenyete Ngai biũ rĩ, tondũ ta niĩ menyete Ngai biũ, tondũ niĩ nĩgetha honoke rĩ ndarĩ wa kenda kenda, no ndĩrĩũka gũkwĩra icio tondũ ndarĩ wa kenda kenda rĩ nĩmenyete Ngai na he ũrĩa Ngai anyumĩrĩire nĩgetha ndĩmwĩtĩkĩre. No akiuga kanitha gũtirĩ Ngai rĩ harĩ handũ hamwe ingĩmũcapoti tondũ he handũ tworire na tworĩire ha. Ta rĩu rĩ nĩ ũkoraga ahunjia nĩ mekagĩra kara. Nĩ wĩkara nĩ mũhianano. Aya nĩ wĩkaraga ahunjia nĩ mekagĩra mbete. Nĩ mbete ĩyo mekagĩra nĩ mũhianano. Nĩ ũkoraga ahunjia nĩ mekagĩra mũgathĩ mũnene atũmwo mwathani Jesu Kristo rĩ ona thĩnjĩri Ngai arĩa atĩ nĩ marĩ na kĩrĩa kĩu mekagĩra mũgathĩ ũcio mekagĩra ndikanĩwe mũtharaba nĩ rũri rwa gĩkuũ. Aya Mũtharaba nĩ rũri rwa gĩkuũ na nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũmwe wahandĩte mũtharaba thĩinĩ wa mbĩrĩra-inĩ no mũndũ wetagwo Jakubu. Toguo korwo mũtharaba nĩ wagĩrĩirwo kũhandwo wagĩrĩirwo kũhandwo kaburi-inĩ. No rĩu andũ mawĩkagĩra kũndũ guo tondũ mũtharaba ũrĩa wa Jesu ũkuaga ngoro-inĩ citũ. Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra Jesu Kristo rĩ kũmũrũmĩrĩra kũu kũu nĩkuo gũkua mũtharaba wake, kũu nĩkuo gũkua icoki rĩake, no ti gũthondeka kamũhianano. Tondũ ũngĩthondeka kamũhianano ũcurie ngingo, we wĩ mũhoi wa mĩhianano ta arĩa angĩ, wĩ mũrogi ta arĩa angĩ. Ũngĩkĩra kabete gaka makagĩra makauga atĩ nĩ gakũhe gĩtĩo gaka gakagwo nĩ ahunjia kau kwaca nĩ koru mũno. Kĩrĩa kĩũru mũno nĩ kara. Na ngũrie nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa mekagĩra kara rĩ maharvestaga maroho ma andũ na mama harvest rĩ mamatwaraga kũndũ gwĩtagwo limbo. Na thĩinĩ wa maandĩko gũtirĩ limbo. Limbo yambĩrĩirio nĩ Roman religion na nĩgetha andũ arĩa moneka nĩ matĩĩte Roman religion mekagĩra kara kara nĩ yekagĩrwo tene nginya Jesu atenoka, ĩgĩcoka ĩgĩcokio 1643 nĩgetha arĩa othe marenda kũrũmĩrĩra metĩkĩtie andũ matikamba gũkinya kwa Ngai. So wambe ũmenye atĩrĩrĩ, na ti kũhũra ndĩrahũra kanitha wa Catholic. Kanitha wa Catholic nĩ mũkũrũ gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo okĩte, na ona marĩkia gwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ macokire makĩrega kũmwĩtĩkia biũ, magĩtĩkia andũ matigathiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, makamba gũthiĩ limbo nĩgetha mohoro nĩ Pope na andũ arĩa metaga atheru a atheru. Whereas nĩ kĩũndũ wa Guinness na Bibilia na Ngai ndangĩkorwo thĩinĩ wa handũ hau. Toguo wambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, kanitha wothe tathikĩrĩria, kanitha wothe wĩna mũndũ metaga spiritual father ti wa gũtirĩ Ngai. Kanitha wothe ũkoraga andũ mekĩrĩte kara mbete ici marekĩra cia guoko kwa ũrĩo, gũtirĩ Ngai. Kanitha wothe wonaga wĩna mũthĩgi ũrĩa mũnene wĩna kĩongo kĩa nyoka, ndikanĩrwo na mũthĩgi ũrĩa mũnene wĩna mabishop, mũthĩgi ũcio ũngĩthiĩ ngũkũ rĩ, ona gwa Freemason gũkoragwo na mũthĩgi ta ũcio, kwa Masonic gũkoragwo na mũthĩgi ta ũcio, na thĩinĩ wa ũthamaki wa Dagoni ĩrĩa yarĩ ya tene, athĩnjĩri Ngai a tene mahũthagĩra mũthĩgi ũcio, magacoka makahũthĩra ngobia ĩrĩa nene. Ũngĩkorwo no wĩkĩre ngobia ona tondũ nĩ njega gũkĩra iria mekagĩra, tondũ ĩyo mekagĩra rĩ, mekagĩra nĩgetha ĩtuĩke hana kĩongo. Ũngĩrora mũthĩnjĩri ũcio hĩndĩ ĩrĩa ekĩrĩte ngobia ĩyo, ahanaga thamaki ĩrĩa nene. Thamaki ĩyo nene yetagwo Dagoni papa, ĩtagwo papa. Rĩu ahanaga thamaki ĩyo, thamaki ĩyo nĩ Dagoni. So ĩkoragwo ĩgĩtua atĩ thamaki ĩyo ena mothamaki merĩ aratunga, nĩ etĩkĩtie, na nĩkĩo wonaga ĩgayũkanagio, nĩ etĩkĩtie kwĩna Ngai wa ma na kwĩna Ngai ũngĩ aratungatĩra. Toguo hĩndĩ ya ngobia yaingĩra, mũthĩgi ũcio waingĩra, mbete yaingĩra, indo icio ona mũngĩhenia andũ mũmatwarĩte riko. Toguo kanitha wa Ngai ũtiagĩrĩirwo gũkorwo na indo icio. Wakorwo na nĩ njĩraga mũcirika, wona mũhunjia anyue na kara, ũra na magũrũ, mũrĩre na magũrũ. Mũndũ ũcio agũtwarĩte riko, mũndũ ũcio nĩ akũhĩtithĩtie njĩra ĩrĩa arakuoha nĩ roho waku ara harvest. Na nĩkĩo marehire kĩũndũ, marĩkia kũrehe kĩũndũ kĩu rĩ, magĩcoka makĩrehe kĩũndũ kĩngĩ metagwo baba, nĩgetha ndũkahote gũkinyĩra Ngai, tondũ wetĩkia Jesu Kristo nĩwe baba waku, nĩ ũkũguũrĩria ũhoro wa mũhunjia ũrĩkũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wetĩkia Ngai arĩ we direct, ambagia gũkuonia iroto, ambagia gũkuonia gĩcioneki, ambagia gũkwarĩria. Toguo okorwo he wĩra mũnene tũrabatara, ingiuga ng'ang'a wa Kaibarĩ, wa Kabarĩ nĩ mwega gũkĩra hunjia arĩa marekĩra kara, nĩ mwega gũkĩra hunjia arĩa marahũthĩra mbete ya bĩba, na ingĩ nĩ cia kwa ngoma mbete biũ, na maciĩkagĩra nĩ cia bĩba. Na nĩ mono ngĩrora thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Daniel 5:29, hĩndĩ ya Isiraeli marĩ bũrũri wa ũkombo wa Babuloni, Danieli nĩ ekĩrirwo kara ĩyo ĩtakuonania atĩ ona ena ũthamaki wake, nĩgetha athamake thĩinĩ wa ũthamaki ũcio, nĩ anyitanĩte na ũthamaki ũcio wa Babuloni. Ona Misiri nĩ ciekĩranago, no thĩinĩ wa Isiraeli ndũngĩekĩrire kĩndũ ta kĩu. So thĩinĩ wa kanitha nĩ ũrĩte, na nĩkĩo njĩraga andũ athũngũ matigana gũtũrehere ũhoro, tondũ mũndũ ta Mathayo ahunjĩtie Ethiopia na akahingũra kanitha Ethiopia nyingĩ, na nĩ ciokire gũkũ Afrika. So ona mũthũngũ agĩũka rĩ, tiga nĩ kũmendaga gũthengia history ĩyo rĩ, Afrika kwarĩ na Ngai, na Afrika nĩ mahoyaga Jesu, onokorwo ti othe, nĩ kwĩyokire na njĩra ya force ya gũbocia andũ, no akĩrehe kĩndũ kĩrĩa arehe athiĩte agĩthũkĩtie, ona agĩkĩrehe kĩmo kĩarĩ gĩthũkĩte. Na nĩkĩo ũkoraga aciari aitũ a tene ta guka witũ matiarĩ metĩkĩre gũthiĩ kanitha, na matingĩakinyire kanitha, tondũ kĩ, nĩ ũndũ ũcio nĩ amenyaga mũndũ wa woragirwo nĩ kwaga gwĩtĩkĩra Bibilia, tondũ weragwo Bibilia kana kana mũcinga. So twagie gũcoka-inĩ ũhoro ũrĩa warĩ na atũmwo, ũhoro ũrĩa warĩ na Mwathani Jesu Kristo, ũcio noguo ũngĩhonokia andũ makagaya muoyo wa tene tene. No mohoro ma mangĩ ũraigua mohoro macio nĩ gũte marate andũ. Na ndĩ haha no nyende kwarĩria ahunjia ũtena njũri kĩrĩ kĩu kĩngĩ ũrenda kũnjũria. Ahunjia metĩkĩre Jesu. Metĩkĩre Jesu nĩwe spiritual father wa andũ othe. Kanitha ũtuĩke wa Ngai. Ũtige kwĩraga andũ atĩ I am your spiritual father. We ũtuĩke mũnabii wao, ũtuĩke mũtũmwo wao, ũtuĩke ndungata ya Ngai, ũmatungatagĩre no maroho mao ũreke maikare marĩ mao. Na nĩkĩo rĩu he mũini rwĩmbo rwega ĩ etagwo Ruth wa Mũyũ. Na ndikana andũ nĩmathikagia rwĩmbo rũu, na nĩngwenda onawe ũkwĩrorera ũthiĩ ũrũthikĩrĩrie. Araugire owe mũtũhoi muoyo, arauria tiga nĩwe tũngĩrĩ kũ, tũngĩrĩa ũ, tũngĩĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ. No rĩu rĩ hau acirika mauga ithe wa maroho mao nũ? Mũhunjia. Magakana Jesu. Hau noho makanĩire kĩ? Jesu. Haya, watwĩra atĩrĩrĩ mũgathĩ, mũtharaba nĩ saini ya gĩkuũ. Na andũ tuge ahunjia makĩamũrwo. Kara ndinakwĩra nguo nĩ njũru. Kwĩ nguo cia magongona iria ciandĩkĩtwo na ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi 8. Kanjũ, mũcibi, ikĩremba, icio nĩ njĩtĩkĩrie. Icio nĩ njĩtĩkĩ. Otoguo na mũkũrinũ gũtirĩ handũ orĩte raini. Tukionaga andũ angĩ magĩrute ta rĩu mĩgathĩ ĩyo ũkona mũndũ nĩ ekĩrwo kĩ na watwĩra mũgathĩ nĩ sign. Koguo kũndũ guothe kũrĩa tuonaga ahunjia magĩkĩra mĩgathĩ. Wona kanitha wothe wĩna mũgathĩ ti wa Ngai. Wona kanitha wothe wĩna kara ti wa Ngai. Na nĩkĩo wonaga gũtirĩ kara ĩngĩtĩkĩrwo gwĩkĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo. Tatiga nyambe ngwĩre maburũkaga andũ. Onokorwo nĩ thiri tondũ ũranĩtere kũ hĩndĩ ndekĩrĩtwo. Maburũkaga mũndũ atĩrĩrĩ, ngakwĩra niĩ nĩ spiritual father waku. Ndakwĩra niĩ nĩ spiritual father waku tondũ niĩ ndatuĩka kĩ? Baba. Nawe watuĩka kĩ? Mwana waku. Na ithuĩ twĩ naro. Toguo ũgĩkĩra ũkarera wĩragwo ndagwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai ithe, Mũriũ nĩ weũ, na roho nĩ ũrĩa twĩ naguo ithuĩ erĩ. Aya. So mũhunjia ũcio rĩ, kana bishop ũcio nĩ ndarĩ njĩkĩrĩte icio rĩ, nĩ akoragwo akĩmenya gũtirĩ handũ angĩcirithio. Nĩ kũmburoka amburoka andũ. Nĩ kũmamburoka amamburoka. Na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩrwo kana atehĩtithĩtio. Ndikana kũhĩtithia mũndũ nĩ kũmũtwara kwa ngoma. Aya. No ngĩenda tũthome maandĩko no gũthoma tũngĩthoma nawe. Jesu akiuga thĩinĩ wa Mathayo 5 mũhari wa 34 ngũmwĩra atĩ kuma rĩu mũtikanehĩte nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Atĩ reke tũthome. Tũthome Mathayo. Reke tũthome nĩgetha mwĩroreri akorwo ndakauge tu no kwarie tũraria. Aha, reke tũthome. Mathayo 5 wambie 34 kinya 37. We mwĩroreri tũraugire andũ matwarĩtwo kwa ngoma. Tukatha tuonaga ona ũhiki by then wa andũ matiagio kwĩhĩtagithio. Ũhiki magio kũrio nĩ wendete ũyũ. Auge ĩ. Nĩ wendete nĩ ũkwenda atuĩke mũtumia waku ĩ. Kuma hau marathimo okorwo nĩ mekwenda gwĩkĩra mbete cia kĩhiko citirĩ thĩna no ici cirekĩrwo guoko kwa ũrĩo nĩ ndĩrĩũka gũgũtaria kũrĩa ciekanagĩrwo. Icio ciĩkanagĩrwo kwa ũrĩo kũrĩa ciekanagĩ. We. Aya Mathayo 5. Kwambia mũhari wa 34 nginya 37. 34. Rauga atĩa? We. No niĩ ngũmwĩra atĩ. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Mũtikanehĩte ona atĩa. No ũrauga nĩ niĩ kana nĩ Jesu? Nĩ Jesu. Thiĩ na mbere. Mũtikanehĩte na igũrũ. Nĩ ũndũ nĩkuo gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa Ngai. Rĩu mũndũ ehĩta nĩ akararia Jesu. Nĩ atuĩka mpinga Kristo. Rĩu kanitha nyingĩ nĩ ciapinga Kristo kana nĩ cietĩkĩri Kristo. No menye mũtungatĩri apinga Kristo, kanitha wothe nĩ wapinga Kristo. Kwanza mũgĩkorwo mũkorwo nĩ mũramwĩta spiritual father, inyuĩ othe nĩ muoho. Mũerekeire kwa ngoma, thiĩ na mbere. Ona kana wĩhĩte na thĩ, nĩ ũndũ nĩkuo gĩturwa kĩa makinya make. Ona kana na Jerusalemu, nĩ ũndũ nĩrĩo itũũra rĩa mũthamaki ũrĩa mũnene. Ningĩ ndũkanehete na mũtwe waku. Ona mũtwe waku na kanua ke mũtwe, thiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ndũngĩhota gũtũma rũcuĩrĩ rũmwe rwĩrũhe kana rũire. Thiĩ na mbere. No mũkĩaria rĩ, ugagai ũũ. Ugagai ũũ. Ĩ nĩ ĩ. Ĩ ĩ ĩ ĩ aca. Aca. Na ũrĩa ũkĩrĩte ciugo icio umĩte kũrĩ ũrĩa mũũru. Ũrĩa mũũru nũ? Nĩ mũcukani. So mĩhĩte yumaga kũrĩ ũ? Mũcukani. Ĩ pastor akĩhĩtithia mũndũ akwarutĩte kũrĩ ũ? Ta kina kiriko na ngoma. Nice. Bishop ucio na kina kiriko na ngoma. Rĩu rĩ haha nĩho rĩu we rely on this. Haha nĩho tũrona Ng'ang'a akiuga kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai. Rĩu kanitha wothe wĩhĩtanagithio rĩ gũtirĩ Ngai. Ng'ang'a oke akwĩre atĩrĩrĩ, tuonie kanitha ũmwe mũhunjia atehĩtithirio akĩamũrwo kana mũndũ witũ ndwĩhĩtagithio ona nginya kũnyitithia mohiki na nyitanagithio hĩndĩ ndwĩhĩtagithio ona ta rĩu ndĩrayũkire kwamũrwo bishop rĩngĩ no rĩu nĩ bishop ũrĩa ndĩrabocirwo wa kũnyamũra rĩ ndĩrabocirwo kũmũgĩra caire. Haya tondũ kũu matihĩtithanagia, tondũ kwĩna arĩa metĩkĩtie ũhoro wa ma ona thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ nĩ kũrĩ ahunjia arĩa metĩkĩtie ũhoro wa ma ona au Kenya marĩ o kuo no rĩu magakorwo na arĩa mekuo rĩ magakorwo nĩ atukanĩra nĩ metigagĩra aya angĩ tondũ ta rĩu gwĩ kanitha ũmwe wĩtagwo kanitha wa Ngai, kanitha wa Ngai na nĩ kuonaga andũ aingĩ marutaga nyĩmbo makauga nĩo matunga makambia gũcina ta icinagwo othawa ikũi icio nĩ cia kanitha wa Ngai ciguaragio tondũ ũcio wa Ngai nĩ kanitha mũnene wĩna andũ makĩria 100,000 amekagĩra nguo cia nguo ndaihu na kĩ na kĩ acio nĩ moĩ ũhoro wa ma no nĩ metigagĩra aya angĩ magakorwo marutanaga ũhoro wa ma marĩ aika matekumĩria ũhoro wa kĩ wa manja. Rĩu ũcio nĩ wanyita arĩa mena marĩ makamĩtumĩria. So no ngwĩre atĩrĩrĩ ona Ng'ang'a Kaibario no korwo nĩ arahũthĩrwo nĩ ngoma hanini akauga andũ matige gũthiĩ kanitha nĩ hararĩ na ũhoro wa ma tondũ nĩ aronete angĩkorwo maũndũ macio ndakwĩra ngobia nĩ yakwa ngoma, mũthĩgi ũcio nĩ wakwa ngoma, mbete nĩ yakwa ngoma, kara nĩ yakwa ngoma tondũ ĩtwaraga andũ rimbo. Rĩu rĩ ndarakĩonete nĩkĩ toguo ararĩ ona handũ arone aronete. So ahunjia nĩ marabatara twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ tuoire indo ciakwa ngoma ĩ tũkĩoya mbete tũkĩmĩkĩra kĩara gĩkĩ kĩorĩo yakwa ngoma ĩrĩa ĩkĩranagwo mũndũ aingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ndagoni, ĩrĩa ĩkanagĩrwo mũndũ aingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Freemason na ithuĩ no tũrekĩra tũĩ tũkarigwo atĩrĩ andũ aya ahunjia rĩ nĩ kuma mathire makĩingĩra kũu kwa Freemason nĩgetha moke nao mekĩre kabete karĩkũ. So nĩ marabatara onao moke macokie ndĩrona ona ahunjia nĩ mekwĩrorera moke macokie mauge atĩ karĩ kũmaingĩrire kũu kwa Freemason magĩkĩra kabete kau karĩ kũmaingĩrire kũu kwa Freemason magĩtĩkĩra mbete ĩyo nĩ ũndũ ũcio kĩnyamũ kĩu ĩyo ĩkagĩrwo ĩna kanua kau rĩ ngobia ĩyo rĩ makĩmĩkĩra magĩtĩkĩra ona ahunjia kĩrohotere kwa conki gwĩkire nĩ wekĩra kana nĩ kanitha. Haya nĩ waingatagwo kanitha kanitha wa kũriũ nĩ ũngĩingatirwo niĩ nĩ ngoretwo na kũriũ nĩ waingatagwo kanitha wa buru ũngĩekĩrire kana nĩ waingatagwo kanitha wa apostolic faith ũngĩekĩrire kana nĩ waingatagwo kanitha wa pefa ũngĩekĩrire kana nĩ waingatagwo no rĩu onao rĩ nĩ manyitirwo nĩ ngoma ĩrĩa toguo mathiĩte mathengete kanitha magathengia Ngai magekĩra iũndũ cio na nĩkĩo igua kanitha wa tene moinaga makauga atĩrĩrĩ o mũndũ wa mũcokia na thutha mũhutatĩre imũrege mwacokio mĩtugo-inĩ regai ti mũndũ wa mwĩtire nĩ Ngai. No rĩu andũ nĩmacokire mĩtugo-inĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩni. We niĩ nĩ ndamaka tondũ ngwĩciria andũ aingĩ mũno matikoragwo makĩmenya matikoragwo mataũkĩirwo nĩ ũhoro ũcio. Kũrĩ andũ arĩa rĩ matataũkĩirwo na kũrĩ arĩa matataũkĩirwo. Ta rĩu mũndũ wa Catholic batha nĩoĩ hĩndĩ ĩrĩa arehĩtithia mũndũ mũthenya wa ũhiki rĩ kanya kau gakoragwo ka ngoma. Kĩhiko nĩ gĩkũrũgama wĩhĩtithĩtio tikio ũrona mena mathĩna maingĩ ũguo tikio ũrona atĩrĩrĩ mũmaraya wa kĩrabu rĩ nĩ arohanda rita rĩrĩ no ũgakora mũndũ wekire ũhiki atũraga kathahoyage kana aciari nginya twana tũtaremenya nĩ tondũ handũ ha kũrathimwo athire akĩohwo na mĩhĩtwa kwaca mohagwo na mĩhĩtwa mĩũru maugaga atĩ nĩ ngũtũrani nake hĩndĩ ya thĩna hĩndĩ nĩ gũciĩta ũraciĩta ũgeta ngoma icio cia mĩrimũ ũgeta ngoma icio cia mathĩna no mũndũ wa Ngai agĩũkuaga atĩ Ngai enda nĩ ngũho nĩ ngũhota tondũ nginya igũrũ gũtirĩ kĩhiko na twĩrwo ũkauga ĩĩ kana aca ĩĩ kana aca ũndũ ũkĩrĩte hau ũndũ ũkĩrĩte hau ma kũrĩ caita tondũ Jesũ okĩte na njĩra nguhĩ rĩ Jesũ okĩte nĩ tondũ wa maũndũ mathatũ anina mwĩhĩtwa ũrĩa warĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩ Mehia nagi matiathira. Nĩ ahonokia mũndũ atigĩrwo kumbũra na kũbatithio na kũrũmĩrĩra ũhoro ũrĩa wa Ngai. Na kũrũmĩrĩra ũhoro wa Ngai rĩ, harĩ hahunjia handũ ahunjia mateaga andũ hanini. Na nyambe ngwĩre ũndũ wa mbere. Niĩ ti kuga ndiĩtĩkĩtie Paulo ndahonokire. No ndirũmagĩrĩra maũndũ marĩa Paulo augire mothe. Tondũ rĩrĩ, ndeka research rĩ, marũa hakuhĩ nuthu ya ma Paulo rĩ, marekereirio arĩkia kũũragwo. Toguo tũtiũĩ atĩrĩrĩ, kana nĩ thirikari ya Mũroma ĩrĩa yamũraga yatungire maũndũ mamwe ĩkĩrekereria nĩgetha ĩhĩngĩce kanitha. Nĩwanyita? So kwa maũndũ Paulo oigagĩrĩrwo ataugire, tondũ no igua marũa hakuhĩ nuthu ya make. Ta rĩu we tũkũnyite, twarĩkia gũkũraga twagũtinia mũtwe na twagũthika rĩ, tũcoke twĩre andũ arĩa mũrarĩ nao atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo araugĩte, ma nĩ mwarandĩkĩte ĩtũngĩandĩka rĩ ithuĩ, nao meno mendaga kũgarũra kanitha tondũ nĩ marĩ na ndini yao. He case tuonire kĩrĩa news-inĩ, mũndũ oragĩtwo na magacoka makandĩka nginya suicide note, atĩ nĩ andĩkĩte suicide note, no ũthuthuria wekwo ũgĩtuĩka mũndũ ũcio nĩ kũragwo oragirwo. Koguo no gũthiĩ ũguo ũkore we ũndũ ũyũ nĩ ũkũritũhaga mwĩroreri. Ĩni maũndũ marĩa maingĩ ma Paulo maingĩ marekereirio arĩkia gũkua. Toguo tũngĩkĩmenya, na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ kũrĩ andũ maugaga atumia matiagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kũhunjia. Nĩ andũ acio nĩ morĩte. Nĩkĩo wonaga rĩu rĩ, kũrĩ andũ mena ũhoro wa ma, no niĩ ndingĩmarũmĩrĩra. Tondũ nĩ mamatĩhĩtanagithia, nĩ mamatiĩkagĩra kara, no niĩ ndingĩmarũmĩrĩra, tondũ nĩ marauga atumia matikahunjie. Kuga atumia matikahunjie nĩ gũkararia wĩra wa mũtharaba. Wakararĩria rĩ, ha ngwĩre nĩgetha ũcoke ũnjũrie. Wakararĩria harĩ rĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Johana 1 kwa mĩhari 12, okire kũrĩ andũ ake mwene, nao andũ ake makĩmũrega, no arĩa mamwĩtĩkĩrire nĩ arĩa mehokete rĩtwa rĩake, akĩmahe ũhoti wa gũtuĩka ciana ciake, itaciarĩtwo na njĩra ya mwĩrĩ. Nĩ arĩkũ maheirwo ũhoti wa gũtuĩka ciana ciake? Andũ a mataifa arĩa othe mamwĩtĩkĩri, nĩ atumia kana nĩ athuri? Othe. Hau tiho ũhoro rĩ, tũthiĩ hau, tũthiĩ haha, tũthiĩ haha rĩrĩ, mũtumia ndabatiĩ kũhunjia. Watwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa tũkwambagia atĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, handũ ho mamwamũrĩre, handũ handũ hothe makũmwamũrĩra. Wĩra wa ũhunjia rĩ, ndiũĩ kana nĩ niĩ understandaga differently. Wĩra wa ũhunjia nĩ very different na ũthĩnjĩri. Nĩ makana nĩ maheni. Ũhunjia evangelism nĩ ũhunjia, andũ mathiaga makĩheanaga ũhoro wa kĩrĩa, andũ matirũaga na evangelism with gender. Ũhoro wa kũrũa wa kũrũa na ũhunjia wa atumia nĩ rĩrĩ, kana ladies nĩ rĩrĩ, mũndũ e mũhunjia rĩ, nĩ kuonania nĩwe arĩ kũrutagĩra magongona. He ũndũ ngũgũtarĩria. Harĩ magongona marĩa angĩruta na he marĩa atangĩruta, no nĩ ndĩrĩũka gũgũtarĩria. No kũhunjia Kristo rĩ, nĩ tuonaga nginya mũtumia Mũsamaria akĩhunjia. Nĩ tuonaga Mary Magdalene agĩtwara ndũmĩrĩri. No thĩinĩ wa maandĩko rĩ, tũtigana kuona mũtumia ũrĩa mwabatithanirie. Na rĩu atwĩra nĩkĩ, tondũ kũringana na kĩrĩa, kũringana na mũthĩnjĩri wa mbere ũrĩa warĩ Harũni kũringana na maandĩko, na hau nĩho watwĩra nginya ũhoro wa keremba na mwamũrĩre, tondũ mũthĩnjĩri ũgwĩtwo Harũni Ngai nĩ aheanire ũrĩa akwamũrwo, oho keremba, oho mũcibi, ekĩrwo kanjũ, na ũgĩgĩtuĩka nĩ Harũni, ũthĩnjĩri ũcio ũgatuĩka Harũni na generation yake ya ciana cia ciana ciake cianake. Nĩma ndikwamba kũrĩkia tondũ nĩngũthiĩ kũhathi thuru ĩ, ndũkanjĩkĩre ciugo kanua ĩ, ndũkanjĩkĩre ciugo kanua ĩ, nĩgetha ndigakana. Na by the way ndiũĩ kana no tuone maandĩko macio tũthome thaa ici. Mwĩrori nĩ wega tũthiage ũguo tũkĩaragia kĩrĩa maũndũ marĩa maroka Bibilia-inĩ. Niĩ ndirũaga na ũhunjia wa ladies. No reke ngwĩre ha magongona ndirĩ ndataũkĩrwo wega ũrĩa Kimandiko Ũndũ ũrĩa mareka thukũ ici rĩ, nĩ marathiĩ mũno. Tũthiĩ kũmaingĩrĩra ũmũthĩ, no atumia nĩ mathiĩte kĩ Na mũndũ ndakauge tũrarwo ũhoro wa atumia. Atumia nĩ mathiĩte mũno, tondũ nginya mũtumia marũma kũrĩ athuri ao, marũma kũrĩ athuri ao, magathiĩ makaiga kani makaiga, exactly, makaiga. Mũndũ umĩte kũrĩ mũthuri wake rĩ, nĩ ambĩte gũte kĩrĩkanĩro. Kana ndũĩ ũguo? Ĩĩ, nĩ ma, nĩ ma. Toguo andũ no morĩte njĩra, no andũ matiendaga kwĩroma, na nĩ ũrakora kwaca Kenya, ahunjia rĩtuka hau hanini, ahunjia Kenya, atumia arĩa mekuo aingĩ meigĩte single. Coka kwa mũthuri waku, please. We worire kũrĩ mũthuri waku na ũretua mũhunjia. Coka kũrĩ mũthuri waku. We wateire mũtumia, we wateire mũtumia, cokia mũtumia ũcio waku ũhote kũhunjia. Nĩ kaba kuongerera mũtumia ũkĩra gũte. Ĩĩ, nĩ ma. No nĩ ũka gũkwĩra hau rĩ, kaba kuongerera mũtumia gũkĩra gũte. Mwĩroreri, nĩ waigua, nĩ waigua. Tondũ ũcio tete netuaga atĩ nĩ mwega mũno rĩ, nĩ worĩte mũno. Ũcio umĩte kwa mũrũme rĩ, nĩ acokerere Ngai kana acokerere mũrũme ũcio wake, nĩgetha ahote gũtungatĩra kĩ? Gũtungatĩra Ngai. Ngũria atĩrĩrĩ, mwĩroreri e haha nĩ arerorera anathi kanitha-inĩ, ta rĩngĩ agatihio nĩ mũhunjia. Nĩ ũramenya nĩ tũrarĩ na complaints cia ladies haha. Mũirĩtu arathiĩ akona haha nĩho ndĩrona rĩu ndĩrĩthiaga gũtungata Ngai wakwa. Wathiĩ, mũhunjia akambĩrĩria gũkwĩra na wĩ mũthaka na rĩ ũkanjerera rĩ. He ũndũ ngũgũtarĩria, na ti kũingĩrĩra atumia, na ti kũingĩrĩra ahunjia. Ũngĩkona mũndũ agĩtihio rĩ, akoragwo etihĩtie, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtihio atetihĩ. Ona mũndũ angĩoka akwĩre ndĩna kana na ng'ania rĩ, tiga kugo, tiga kũingĩrĩra ũrĩa na kana nake. Tamba mũri kana nĩ kũnyitwo anyitĩtwo, akĩrĩ mbia, nĩ mbia ethaga, tondũ andũ aingĩ magwaga magerio-inĩ mbe Mbeca. No rĩu agwa magerio-inĩ rĩ, agacoka akenda kũhumĩrĩti mũndũ ũrĩa agwa magerio-inĩ kũrĩ we. True. So wambe ũmenye atumia no oru, na ndũkanamatetere. Mũndũ ũtanyitirwo ndagoke kuga. Mũndũ ũtanyitirwo kĩa hinya rĩ, ndagoke gũtwe. No ũrĩa mũnyite kĩa hinya rĩ, nginya no tũmũtetere. No angĩkorwo nĩ ũcio mwathiaga mũkarĩha rumu, ona nĩwe watũmagwo ũkarĩha rumu. Nĩ mũtumia agatũmwo. Ĩĩ, nĩo matũmagwo. Ndikwenda kuoneka, thiĩ wambe ũrĩhe. Thiĩ ũrĩhe rumu. Niĩ rĩ, gũkanyingĩre. Ĩĩ, nyingĩrĩte. Ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ, o we mwenye wambie gũtũrĩra, hena gĩtũmi gĩa kũrĩra? Aca. Ũgĩtwara rĩ, ũgĩtũmĩrwo mbia ũthiĩ ũkarĩhe rumu rĩ, na marĩhaga rumu na makagũra kanyama rĩ, ũcoke ũtwĩre ndũratũhenia. Biũ. Aya, ngũragia atĩrĩrĩ, mũndũ abatiĩ akũrane atĩa ngũrani ya kũndũ ta rĩngĩ kwĩna Ngai wa ma na kũndũ andũ me wĩra? Nĩ wamenya Ciro wa Auckland augaga andũ me Ũndũ wĩra. Wa mbere rĩ, twambe twĩtĩkĩre kũhunjia nĩ wĩra. Nĩ wĩra. Tiga nĩ kũhunjia, kũhunjia nĩ wĩra. No rĩu andũ aingĩ nĩ mendaga kwĩhitha, makauga ti wĩra. Kũhunjia nĩ wĩra. Kũhunjia nĩ wĩra. No rĩu nĩgetha ũkũrane kũndũ kwĩna Ngai rĩ, ũndũ wa mbere nĩ gũkora kũndũ mũhunjia atarĩ ambararia mũno. Mũhunjia nkiuga nĩ atuĩka spiritual father waku, ngwĩrire kanitha ũcio tirĩ Ngai, tondũ Jesu eko kũu. Na mũhunjia nĩ Na Jesu okĩte nĩgetha atuĩke ithe witũ ithuothe, atuĩke mwathani na atuĩke mũhonokia. No rĩu ahunjia rĩ, makwĩraga ũke kũrĩ Jesu, magakũrehe kũrĩ o. Ayugeti rĩu nĩ wara mahũthagĩra wara. Makahũthĩra Jesu. Makahũthĩra Jesu, akahũthĩra Jesu oke oke akũrehe kũrĩ we. No njage gũkũrehe kũrĩ Jesu, wĩhoyagĩre. Niĩ wĩra wakwa no gũkũrutĩra igongona rĩrĩa wa bata Wa kwamũkĩra, no kwĩhoera rĩ, njage gũgwĩtĩkĩria, tondũ hĩndĩ ndatuĩka spiritual father waku, ndakuohera nginya mahoya. Nĩ ndoha njata yaku, nĩ ndoha mahoya maku, na njata ya mũndũ nĩ yohagwo ĩkaga kuonekana. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ ũrĩnjĩta njari kiugo kĩu, njata ya mũndũ ĩngĩoho, kĩrathimo gĩaku ndũkwamũkĩra, tondũ na Jesu nĩ aregete kuonekana. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa ogĩ a njata mathiaga hĩndĩ ĩrĩa makinyire kwa Hero na kĩrĩa gĩatũmaga ĩtikonekane tondũ Hero nĩendaga mũndũ ũngĩ atuĩke mũthama. Spiritual father ũcio waku nĩwenda atuĩke mũhunjia take? Ndangĩenda. Rĩu atuĩka spiritual father rĩ, nĩ akuohera anga agĩo gũtuĩka mũnabii waku, atuĩke apostle waku, atuĩke pastor waku, no spiritual father waku agĩo ũkorwo e Jesu. Tũkĩrĩkĩrĩria kũringana na ũrĩa ndakũigua wĩna experience ya tarĩngĩ makanitha, nĩ ũramenya ũrutani ũrĩa ũkoragwo wĩ kanitha-inĩ, na ngwĩciria ona ng'ang'a onake nĩ experience ĩrĩa arĩ nayo kanitha-inĩ, nĩ mũratwarana tiga no harĩa ndĩraigua ũkĩmũkararia hanini, na we rĩu wĩ mũhunjia, ona at least ng'ang'a ti mũhunjia hihi no korwo arĩ mũhunjia tondũ history ya ng'ang'a rĩ nĩ nditũ. Hihi tũrorete kũ kana nĩ gacĩra karĩa kerirwo nĩ gaceke mũno andũ marahĩtithio njĩra nĩgetha matikanakinye ũthamaki-inĩ, kana nĩ harĩa Jesu akiugaga na angĩ matikarekwo mamenye nĩkĩ hena andũ mohĩgĩrĩire ũhoro nĩ maramenya Ngai direction ya Ngai. Nyambe ngũtarĩrie na nĩ ngwenda ũthiĩ page-inĩ yakwa ya Facebook ũrore 2021 rĩ nĩndahete andũ ndũmĩrĩri ngamera atĩrĩrĩ nĩ makarahũrĩrwo andũ a kũmahũra igana kũmatandĩka biũ marega kũigua Ngai na marega gũthurana na mũgambo wa Ngai methurĩra mũthamaki na njĩra ciao na ngĩmera he ũrĩa ndameraga mathure na ndameraga tondũ ũthamaki nĩ ũgacokerera andũ a maragia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ ũngĩrũmĩra ndũmĩrĩri nĩ ũkũmĩkora ũguo nĩguo yahanaga. Nĩndamerĩte marĩkia gũthura mũndũ ndamera mathure ndamera mathure Raila ũthamaki nĩ ũgacokerera Gĩkũyũ na no ngĩmera marũmĩrĩra njĩra ciao nĩ megwĩthurĩra mũthamaki na nĩ mekuoya mũthamaki no rĩrĩ kũrĩ andũ makarakara na andũ acio makarakara rĩ magaumĩra marĩ andũ atano rĩu Ng'ang'a wa Kaibarĩ nĩ ũmwe, Ciro wa Orokarani nĩ ũmwe, andũ arĩa marahũrĩtwo nĩ Ngai no ti Ngai maratungatĩra no marahũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha maiguithie ahunjia ruo nginya ahunjia mahere na ahunjia merire na macokerere Ngai tũtenarĩkia tondũ ndĩrenda to kũnjũria ciũria cigana ũna ĩ no tũtenarĩkia rĩ nĩ ngwendaga na ndiũ kanyamũ gaka nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgũkinyĩria andũ. Nĩndĩrerire andũ atĩrĩrĩ January andũ mahoe mũno tondũ mwaka ũtenathira rĩ nĩ gũkũgĩa na ng'aragu Central Province kũrĩa kwĩna Gĩkũyũ, Meru nĩ gũkũgĩa na ng'aragu, Embu nĩ gũkũgĩa na ng'aragu, Mbere nĩ gũkũgĩa na ng'aragu, na Ikamba nĩ gũkũgĩa na ng'aragu na ngĩra andũ mahoe na no ndĩmomĩrĩrie rĩngĩ mathiĩ na mbere na kũhoya tondũ tu wa kũhoya nĩ kũroka ng'aragu kwambia mwaka ũyũ na ĩthiĩ na mbere na ĩgũkorwo ĩ ng'aragu nene mũno. Ngwĩciria gaka nĩ tũkũrenga nĩgetha tũmekĩrĩre makorwo makĩmenya andũ nĩ meragwo mahoe mũno ta rĩngĩ andũ magapuca nginya rĩrĩa ũndũ ũcio ũrĩhanĩka. Hihi nĩ gĩkoragwo ithuĩ ta Kenya kana nĩ roho wa Thomas twendaga reke ng'aragu ĩyo yũke arabu rĩu yoka rĩ tũkona kaiya na mũhunjia nĩ atwĩrire. Thĩna ũrĩa kwamenyekire rĩ nĩ kwagĩire na aingĩ mũno a mathara na nĩ maticaga andũ makĩenda mbeca nĩ tondũ wa anabii a mathara kũmenyera magĩtici gũtica andũ rĩ rĩu nginya mũnabii wa Ngai angĩaria ta rĩu niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngai akoretwo akĩhũthĩra na njĩra ya ũnabii kuma 204 kuma 204 nĩrĩo ndambĩ na njĩra ya ũnabii Ngai akĩnjarĩria na Jesu we mwenye akĩnyumĩrĩra na ndanyumire ndĩ nyika hĩndĩ ĩmwe angĩkorwo Ngai nĩ agakinyanĩria rĩ no ngeri gũcokanĩria andũ arĩa tũkiumĩrĩrwo nĩ Jesu niĩ tondũ monirie ũtheri twarĩ nao kĩrĩma gĩa Kamũruana tũkĩruta igongona rĩa gũtahĩkithia andũ Jesu no niĩ ndakĩrĩ mũtahĩkithie tũkĩona ũtheri makĩgwo othe. Gũtahĩkithia andũ Jesu nĩ gwĩka atĩa? Gũtahĩkithia andũ Jesu rĩ na nĩkĩo rĩmwe ngĩkararia Ng'ang'a wa Kaibarĩ nĩgetha ndagatũtwarĩre inyuĩ tondũ aiguĩte na kĩrĩa kĩratwarĩra kĩo hanini rĩ kĩrĩra kĩu twetĩkĩtie atĩrĩrĩ gũtirĩ Jesu toguo ithuĩ twahoyaga Ngai wa kĩrĩma wa kĩrĩma-inĩ wa Kĩrĩnyaga kũu kĩrĩma so na twetĩkĩtie atĩ na hau nĩho andũ aingĩ mohaga mũndũ ta rĩu andũ aingĩ maugaga Ngai akorwo kũ Akristo ngoro-inĩ Ngai akoragwo ngoro. Na macio nĩ maheni. Macio nĩ maheni marĩa mahenanagio. Na nĩ maheni moru mũno. Ũrĩa ikaraga ngoro-inĩ itũ nĩ Roho Mũtheru. No Paulo ti Paulo, Petero. Au nĩ ũkũrenga ti Paulo, nĩ Petero. Petero aguũrĩirio nĩ Ngai atĩ Jesu Kristo nĩ ambatire kũrĩa igũrũ na agĩikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Onake Johana wa kũguũrĩrio no aguũrĩrio nĩ Ngai ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Toguo twĩtĩkĩre Ngai e gĩtĩ gĩake. Andũ aya makwĩraga Ngai e ngoro-inĩ yaku ũngĩaga kwĩmenya no makũhĩngĩce. Tondũ makorwo makĩenda gũkwĩra gũtirĩ Ngai na njĩra ĩngĩ. Aya. Haya, hĩndĩ ĩrĩa ũgakua Ngai nĩ agakua. Aca ndangĩkua. No arĩa makũhĩngĩcaga. Rĩu Ngai ena gĩtĩ gĩake na Ngai e ũthamaki wake tondũ onaga ũthamaki wa bũrũri ũhana. Ciugo cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria wĩre mwĩroreri na ũmwĩre kũrĩa ũkoragwo arabu tũcoke tũrĩkĩrĩrie. Ciugo cia mũico ngĩra andũ atĩrĩrĩ, warĩrie mũhunjia wanyu atige gwĩkagĩra kara na atigane na biũ na atige gwĩkagĩra andũ. Warĩrie mũhunjia wanyu atige kwĩhĩtagithia andũ, either nĩ hĩndĩ ya gĩthomo, nĩ hĩndĩ ya ũhiki, nĩ hĩndĩ ĩrĩa aramũrana, mwarĩrie. Arĩrie mũhunjia wanyu ate mũgathĩ ũcio atũragia ngingo ehoke Jesu. Arĩrie mũhunjia wanyu atigane na mbete icio ciĩkanagĩrwo tondũ mbete icio ti cia Ngai, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Arĩrie mũhunjia wanyu okorwo nĩ bishop wanyu we wĩ pastor, mwĩre atiga okorwo nĩ egwetha mũthĩgi, nĩ ethe okorwo nĩ mũthĩgi wa kuonanagia naguo, nĩ atinie mũtĩ ta ũyũ, nĩ atige gũthiĩ gũthondeka mũthĩgi atĩ no mũhaka ũkorwo na kĩongo kĩa nyoka atĩ nĩgetha ũgĩe na mũthĩgi. Arĩrie mũhunjia wanyu ngothi ĩno ĩkagĩrwo ĩgaũkanĩtio, ĩno ĩgaũkanĩtio, atigane nayo na atigane nayo biũ. Ĩyo nĩ rũcio ĩkoragwo ĩhana ta ĩna kĩongo gĩa thamaki, tondũ ngothi ĩyo yekagĩrwo thamaki wa Ndagoni, na wenda gũthiĩ kũngũgũ ũthiĩ ngũgũ. Kara ĩrĩa mũhunjia wanyu atigane na kara biũ, tondũ andũ arĩa mekagĩra kara maugaga mathiaga kũndũ gwĩtagwo paregetorĩ kana ribo, na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu maandĩko-inĩ, nĩ kwĩhenia, nĩ kũra ũrĩte. Rekei tũcokerere Ngai, andũ a Ngai, reke tũcoke kwa Ngai nĩgetha Ngai atũiguĩre tha. Mĩrimũ mĩingĩ no ĩthire tũngĩcokerera Ngai, mĩrimũ mĩingĩ no ĩthire. Na niĩ ndinamwĩra mũcoke ũndũire-inĩ, ndĩmarĩkĩre naha, ndinamera macoke kĩ ũndũire-inĩ, tondũ okorwo he kĩndũ kĩohete andũ kombo-inĩ nĩ ũndũire. Tondũ na kũrĩkia na gũkũria atĩrĩrĩ, 205 gũcoka na kũu thutha rĩ, no iguaga agĩkũyũ marakua nĩ cancer, no iguaga agĩkũyũ arwaru cukari, no iguaga agĩkũyũ arwaru high blood pressure. Ĩhĩndĩ ya kuma 205 mambie kũthiĩ kũruta mbũri cia hako. Mbũri ya hako uga ũrutagĩra kĩhĩ gĩaku, no ĩndũ agĩrĩirwo kũruta mbũri ya hako, kana we nĩ ũrutĩte? Ndirĩ na kĩhĩ gĩa kũrutĩrwo mbũri. Ona ũngĩgĩa ndũkanaru, tondũ kĩhĩ gĩtiaruta. Nĩ ndĩrakwĩra ũma, tondũ ithuĩ athuri matenoka rĩ, nĩ twarĩ na kĩrĩra, tondũ marahokire hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Ithuĩ nĩ twarĩ na kĩrĩ na twatarĩtwo nĩ mũndũ wĩrĩgĩte gũkua wetagwo Maina wa Magoto, Mwanĩki na Mwaũra. No ndũngĩarutĩire kĩhĩ mbũri ya hako nyina atarĩ mũrĩhu thirĩ, tondũ kĩhĩ kĩhĩ kũrutĩra mbũri ya hako nĩ kũrĩha thirĩ wa athuri arĩa makuire. We wĩna bata wa kũrĩha andũ acio makuire. Rĩu ũngĩkĩrutĩra rĩ, wone harĩa thĩna ũkagĩra mũciĩ rĩ, nĩ wathiĩ wathĩnja mbũri ĩno. Warĩkia kũmĩthĩnja rĩ, mũtumia waku nĩ wanga wararĩhĩte thirĩ, ũkaremwo nĩ maũndũ manyu nake, ũthiaga ũkaremwo na ũgathira hinya. Rĩu ũboco gwetha mũtumia kĩ ũngĩ, tondũ ngomire nĩcio kĩ, nĩndĩũka gũtarĩria ũhoro wa ngomi ndĩwĩre andũ matigane nacio. Thank you very much. Tukwamba tũrĩkĩrĩrie hau mwĩroreri, na tũmũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kana mũthiaga na mbere na gũ support program ici citũ na gũtũrũmĩrĩra. Tũgakiuga mũgatũfollow kũrĩa mwena wa Facebook, TikTok na nginya mwena wa YouTube, mũka make sure nĩ mwa subscribe nĩgetha tũkĩ upload video ta ici ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na nĩ wega ngũmenyithie tuma na mũndũ ũgwĩtwo Kish Media, tuma na Gĩkaro na Wambui, tuma na Mombis TV, tuma na Kikuyu Star, na tuma na TV ĩrĩkũ ĩngĩ, tuma na Patson TV, na tuma na Castro Media, of course the biggest Kikuyu online media. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.